Peter Karangũ Mũraya no athiĩte na mbere na kũhutia na kũhota ngoro cia aingĩ, kuona kaingĩ marĩa ekaga matigaga aingĩ na maithori ma gĩkeno, kuma kũhothithĩria andũ mbeca cia ũrigiti, gũcangithĩria andũ mbeca cia kũmakĩra arĩa matarĩ na ũikaro, ũndũ ũmwe na kũrĩhĩra ciana mathukuru iria citarĩ aciari na cia arĩa matarĩ na ũhoti. Andũ aingĩ mamũnanagia ta Mr Wonderful, na nĩma nĩ mũndũ wa magegania na arĩ na ngoro ya mwanya. Karangũ oĩkaine na rwĩmbo ta wahotanĩrwo mbara nĩ tha, ngenete ngĩkũgoca, ngoro ya kũheana rathimwo, gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio na ingĩ nyingĩ. Mũthenya wa ira akĩhutia ngoro cia aingĩ mwena wa Laikipia thutha wa kũhingũrĩra mũthuri ũyũ nyũmba na ũrĩa ũkoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ ma kumana na wathe wake, kũrĩa makiri ma andũ mareyumĩririe kũmũkũngũiya na njĩra nene akĩhingũrĩrwo nyũmba ĩno ĩrĩa acangithĩirio online na agĩakĩrwo. Karangũ akorirwo akĩmenyeka wega mwaka-inĩ wa 2020 hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa ambĩrĩirie tabarĩra ya New Well Kĩgoco Band na kũhost aini aingĩ, na thutha ũcio akĩanjia kũhũthĩra platform yake gũteithia andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Apostle John Paul na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa India ihinda-inĩ rĩrĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Karangũ akoretwo arĩ more than a brother harĩ ye, kuona nĩ amũnyitĩrĩire na njĩra nene na twanona nginya akĩmũtwara bũrũri-inĩ wa India, na kuona rita rĩrĩ ndanahota gũthiĩ nake nĩ akoretwo akĩũria akenya mamũhoere amu nĩ arakorirwo akĩũra ritho rĩmwe akĩrigitwo. Ananyitĩrĩra andũ angĩ ta Miracle Baby rĩrĩa akomete thibitarĩ, DJ Triple, Kamaina ga Kĩnũngi, Wairimũ ũrĩa ũĩkaine ta Wairimũ wa Karangũ na angĩ aingĩ matangĩtarĩka makĩria ma 1000. Na ta ũrĩa kwĩragwo nĩ wega kũnengera mũndũ ihũa rĩake arĩ muoyo, team ya Gĩkeno TV nĩ tũmũkũngũiye nĩ wĩrutĩri wake, tũtigĩrĩre atĩ nĩ akorwo agĩkinya 100K subscribers harĩa YouTube na njĩra ya gũ-subscribe kũrĩa ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka. Okorwo nĩ ũrerorera video ĩno, click hau ha comment section, nĩ ũkuona link ndĩmũpinĩire hau ũguo, ũtuĩke wa gũ-click, ĩgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya channel-inĩ ya Karangũ harĩa ũgũkorwo ũgĩ-subscribe. Nĩ twaranĩrie hau ha comment section na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe gũkũ gwa Gĩkeno TV okorwo ndũkĩrĩ ũreka ũguo.